oriri bunge ya bururi ithiete na mbere na mihango ya kuhariria budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2024 na 2025. Muthurimi wa budget ya bururi Margaret NYAKANG'O ni atemanĩtie riboti ĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kigina kĩayo thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ wa kigina. So if you could also give us an analysis of how much you spend on rent and refurbishment per entity. And then we look at that so that when we now be processing the estimates, I think we will be able to save a lot of money if that money was spent on acquiring a government building and these services being hosted there. Kuringana na NYAKANG'O, thirikari ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 70.1 gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, harĩ mũigana wa ciringi birioni 475 iria ciathukĩirwo honge na ministry itiganĩte cia gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. 70.41 billion shillings for development, representing 15.4% of the revised net estimates, and 561 billion shillings for recurrent, which is 41.2%. For financial year 23-24, up to December, yes, we only spent 70 billion shillings on development. On development, yes. Wow. For national government, yes. No na kuri uguo NYAKANG'O ni ahiũkĩte gũtheria atĩ harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo yamũkĩrĩte ta ngombo kana cia ũteithio kuma mabũrũri kana ikundi cia kũheana ũteithio, kĩingĩ gĩakĩo kĩhũthĩkĩte gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũkinyithia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte na ũthii wa na mbere birioni 197. What that means is that we have sources of development expenditure outside the exchequer. So here we are talking of development partners, the A&A, which does not go through the consolidated fund. But what went through the consolidated fund is the 70.41. Igũrũ rĩa maya NYAKANG'O oigĩte kũrĩ na imwe cia honge cia thirikari ikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna gĩacio na njĩra ya igũrũ makĩria gũkĩra iria ingĩ. Arĩ cio rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ rũrĩa rwamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 51.4 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, rũhonge rwa gũthaitĩra aira, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũndũ ũmwe na thingira wa iregi. The State Department for Internal Security had done 54.1% as of December. The Office of the Registrar of Political Parties, 51.4%. Mũgarũ no ũkũrĩ na honge ingĩ cia thirikari itarĩ ciamũkĩra na ciringi harĩ kĩgĩna gĩacio gĩa ũthii wa na mbere, arĩ cio rũhonge rwa magoti, wabici ya mũnene wa watho, wabici ya mũtabania wa thitango cia mũingĩ, kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC, wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari hamwe na ingĩ, o arĩ ona thengia wa gũkorwo irĩ na mĩbango ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyanĩirio ya ũthii wa na mbere. So for the 6 months, the named departments had a development budget but did not receive any exchequers towards development. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.